Thengiũ mũno mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Tabarĩra nĩ Inooro rũcinĩ na ndereti nĩ gũthaitĩra atumia. Twĩna Sofia wa Mbũgũ, nĩ wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtagwo Kamuru, na nĩ ũmwe wa atongoria kana andũ a gĩkundi kĩa atumia ndigwa gĩa gwĩteithia gĩtagwo Kitwe Maru. Wona ngĩkena ũguo nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩrona mũkĩandĩka na ũrĩa araria. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno magĩkũnyita mbaru na makauga nĩ ũraria ũrĩa kwagĩrĩire. Mũcai Ekite arauga atĩ hau ha mũthuri kũheo gĩtĩo atĩ nĩ hangenia mũno, atĩ nginya ndarĩ ona athekete ũguo kana ngenete ũguo. He mũndũ ũngĩ nake ũretwo Wanjikũ kuma Kĩbĩcĩkũ, gũkũ nĩ Ngong'u ngwĩciria, arauga wĩ right ũhoro wĩgiĩ atumia ndigwa kũregwo nĩ society. No arĩa divorced, arĩa matiganĩte na athuri ao, acio nĩo kũmenwo makĩria. Rĩu tigai we atĩ wa ndigwa, rĩu ũrĩa wa gũteo kana wa gũtigana, acio nĩo makoragwo na thĩna ũrĩa mũingĩ. He mũndũ ũngĩ ũrauga atĩ sister yake rĩ, nĩ mũtumia wa ndigwa na no ende kũingĩra gĩkundi-inĩ ta gĩkĩ kĩanyu, angĩka atĩa kana ta mũtare? Reke njuge ndangĩingĩra gĩkundi-inĩ gitũ tondũ rĩngĩ no gũkorwo arĩ kũraihu, no athondeke gĩkundi kwao. Ndĩramahinyĩrĩria atumia mathondeke ikundi. Gĩkundi kĩrĩa ũgũthondeka kĩrĩnjĩstwo nĩgetha ũmenyeke thirikari-inĩ. Tondũ ta rĩu mbeca ta icio twaheirwo, ndũngĩheo mbeca ũrĩ wiki, no mũheirwo mũrĩ gĩkundi. Na gĩkundi kĩu gĩkorwo kĩrĩ registered. Ũguo ndĩramahinyĩrĩria mũtumia wa ndigwa harĩa hothe rĩ arĩ, nĩethe atumia kuma 10 nginya 30. Manyitane, manyitane, matuĩke gĩkundi. Matuĩke gĩkundi. Mekũregister atĩa kana megũthiĩ kũregister kũ? Magũthiĩ nĩ moĩ, atumia nĩ moĩ ũhoro wa registration, nĩ maregistaga ciama ingĩ o ta ũrĩa ciama icio ingĩ maregistaga, mathiĩ maregister na mathurane chairlady na secretary na treasurer. Atumia ndigwa nĩ athomu, ona matigwo nĩ athuri ao no athomu, ũguo nĩ maregister, mathondeka gĩkundi kĩu, mambĩrĩrie gwĩka ka merry go round. Marĩkia ka merry go round rĩ, mambĩrĩrie gwĩka table banking. Kũrĩ athuri mahũthagia ciama cia atumia. Ta rĩu rĩngĩ erwo nĩ mũtumia wake, ndathi kĩama hwaĩ-inĩ, ndĩna kĩama mũthenya mũna, ũkona mũthuri araria kana ahũthia ũndũ ũcio. Ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ atumia na ciama ici? Niĩ ndingiuga gĩkundi ti kĩũru. Gĩkundi nĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩega gĩtũmi-inĩ gĩkĩ. Kamau, ndingĩũka ngũhoe ciringi 5,000 rĩ, no tiwe ũgũthiĩ gũkĩnjuka kũnjambia, nĩ ũgũthiĩ kũnjambia tondũ ũkuga atĩrĩrĩ, Sofia uma haha, ndamũhe 5,000. Ndiũĩ nĩ thĩna ũrĩkũ uma naguo, no ndingĩkomba gĩkundi-inĩ gũtirĩ mũndũ ũkanjambia. Ũguo gĩkundi nĩ kĩega, niĩ no ndĩkiuge nĩ kĩega kaba gĩkundi handũ ha gũthiĩ gũkomba. Mũticambanagia kũu ikundi-inĩ? Aca, ndũngĩcambio. Wakuo ũrakĩrehe interest, kĩu tikĩo gĩkeno. Thengiũ mũno. He mũndũ wanũnga njĩra atĩ Kĩbĩcĩkũ nĩ Wangige, ngwĩciragia nĩ Ngong'u. Atĩrĩrĩ, ũngĩ nake arauga haiya nĩguo ũraria ma, tondũ mwarĩ wa nyina rĩ, akuĩrwo nĩ mũthuri rĩ, atunyirwo mburoti ciake igĩrĩ mana igĩthiĩ na igĩthiĩ. Niĩ ndĩ wa ndigwa na ũrĩa ũraria nĩ ũhoro wa ma. Ũyũ etagwo Faith, nĩ ndũmĩrĩri atũma. Kamau, mũtumia ũcio araria ma, aingĩ matunyagwo nginya ciana, angĩ makerwo nĩo moraga athuri ao. It is serious and sad. Ona. Nĩ atumia arĩa nao gwĩtũka nĩ moragana rĩ? He atumia hau nĩ hakoragwo he aritũ mũno, na tiga mũtumia ũrĩa tũgũkaga nake acererwo, nĩ acererwo, nĩ ngwendaga ũke aheane ũhoro ũcio tondũ wake erirwo nĩwe wamũraga na ndarĩ kĩndũ arona kwao. Andũ aingĩ nginya wa marwara, athuri marwara gũtuĩkaga nowe oragwo nĩ mĩkora, gũtuĩkaga nowe wamũraga. Nĩ waigua, nĩkĩo ndĩragĩkwĩra tũrĩ amene, tondũ arĩa maugaga ũguo rĩ, no society ũguo Na ti mũthuri society yugaga ũguo ĩrongoreirie kĩ? Ĩrongoreirie rĩrĩ, ũingatwo kũu. Ũthiĩ kũ na ciana? O kũrĩa ũgũthiĩ rĩu rĩ, gũtuĩkaga mũthuri ehera rĩ, waku nĩ wathira. Kĩrĩa gĩkoragwo kĩmanyitithanĩtie makĩria sana na in-laws na ma relative nĩ mũthuri waku, no arĩkia gũkua nĩ kĩ mũkĩnyitanĩte nakĩo? Ĩ ciana? Ciana ti thĩna ta mũthuri waku. Ĩ. Kaĩ andũ maikaraga atĩa? Nĩ kũritũ. Niĩ reke ngwĩre wa Kamau, mũthenya hĩndĩ mũthuri wakwa atakuĩte, nĩ ndirikanaga nĩ arĩ njera mĩaka 2 na ndĩrakwĩra nĩ ndaingatirwo. Haiya. Ngĩrwo thiĩ na ngĩthiĩ, ndacokire acoka ngĩthiĩ gwitũ. Ũguo mũthuri nĩ kĩongo, mũthuri nĩ arũgamagĩrĩra maũndũ maingĩ mũno. Nĩ atumia mageragĩra maũndũ mahana atĩa? Maritũ mũno. Ĩĩ. Ũngĩ nake aretwo Wanjirũ. Wanjirũ nĩ wa Kiambu. Mũthuri wake akua rĩ, ĩhĩ, mũthuri wa sister yake akua rĩ, arĩ na nyũmba kũrĩa Umoja, nĩ yathire. Rĩu mũndũ ũtunyĩte indo ũngĩmũtara eke atĩa? Ĩ e mũtumia wa ndigwa na indo nĩ aratunywo kana nĩ ciathire, na nĩ ũru mũno gũtunya mũtumia wa ndigwa kĩndũ, tiguo? Mũno, ona kũrĩ Ngai rĩ, kĩu nĩ kĩrumi. No matimenyaga. Rĩu niĩ kĩrĩa ingĩhinyĩrĩria mũndũ ta ũcio atarĩ gĩkundi-inĩ ndarĩ ũndũ angĩhota gũteithĩka, tondũ korwo nĩ manyitane ikundi icio rĩ, mahinda marĩa Ngai arĩtũteithia twambĩrĩrie gũthiũrũrũka rĩ, nĩ tũrĩkuaga maũndũ mamwe ta macio ũkahota kũmatwara thirikari-inĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga atumia a ndigwa kana mũtumia wa ndigwa angĩheo mweke kwaria augaga Jesũ kana Ngai nĩwe mũthuri wake? Tondũ ũtakĩrĩ na mũthuri ta rĩu niĩ hakwa rĩ, reke ndunywo, reke hũthĩre ngombwo mbeca, mbeca iria ingĩkombwo rĩ, ndingĩona mũthuri wa gũthiĩ kũnjĩtĩria, no ndũmire Ngai. Haya, John Corona arauga atĩ ũguo nĩguo kũrĩ andũ aingĩ mendaga kũhũthĩra gũtunya na kũnyamaria atumia a ndigwa ona ciana cia ndigwa na cia ngoriai, no Ngai akoragwo hamwe na atumia a ndigwa, ciana cia ndigwa na ciana cia ngoriai. Haya, gũthomere ĩngĩ nĩ ma atumia acio thirikari nĩ ĩbatiĩ marore biũ na Ngai amateithie. Ũyũ etagwo Kamangũ arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Ruai. Ũraria ũrĩa kũrĩ, yani atĩ ũraria ma hatirĩ handũ ũrogora ũhoro na ũramera ũrĩa kwagĩrĩire. Na ngerwo ngũgeithie nĩ mũndũ mwathomaga kanitha hamwe na nĩakena nĩ gũkuona, etagwo Baba wa Mbũi kana Ngaruiya arĩ Kikuyu, nĩ ũkũmũmenya? Ndageithĩka. Ciro kuma rĩu Ngai anjĩra geithia mami ũcio no mwĩre ndĩmwendete mũno. Ngai nĩ mwana wakwa ũcio. He mũndũ auga atĩrĩrĩ, ũtige kuga mũrĩ amene, tondũ korwo nĩ kũmenwo rĩ, ndũngĩheo mweke ta ũyũ. Haha rĩ, ĩno nĩ thirikari, tondũ nĩ tũreyumĩririe. Rĩu thirikari no nginya ĩtwende, nĩkĩo kĩratũma gĩtũmire heo mweke. Ũguo tũmenetwo no thirikari nĩ ĩratuonia. No nĩ mũcokagia mũno ithuĩ. Korwo tũtitunyagwo indo tũtingĩcokagia, korwo tũtimenagwo tũtingĩcokagia. Nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia ũrĩa ũrĩ na mũthuri ndecokagia? No gũkena akenaga na my husband. Oh my husband, oh my arokire. Ta twĩre kaũndũ kau ka my husband. Nĩ tũkoragwo na ikundi nao, no nĩ nditũ anyway. Ũgũtinda ũkĩinĩrwo my husband rĩ, kana nĩ agũka ithaa rĩrĩ nĩrĩo mũthuri wakwa okaga rĩ, nĩ rĩritũ, tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ ithaa. Aca, ithuĩ tũtirĩ ithaa rĩa mũthuri. Ũguo gũtwĩra ithaa rĩa mũthuri nĩ twĩraga mũndũ nĩ ũgũtiga gĩkundi, tũkwenda mũndũ ũkũhota gũkirĩrĩria kana nĩ ũtukũ kana nĩ thaa cigana, toguo hotire gũka. No rĩu wakorwo wĩna mũthuri no nginya wambe wĩne mũthuri, no nginya arĩe breakfast, mũthuri ũcio no nginya ũmũhe maĩ ũmũtwarĩre bafu, ũguo tũtingĩhotana. Na githĩ mũtumia to ahike rĩngĩ angĩenda? Ĩĩ, mũtumia ti mũgirie nginya Bibilia-inĩ angĩkorwo atakinyĩtie mĩaka 60, no niĩ ndikinyĩtie, no ndingĩhika Kamau, ndingĩhika. Nĩkĩ? Ũngĩkĩona mũndũ mwega? Reke njuge ndingĩhika gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ingĩkĩhika no ndware ciana icio ciakwa na nĩ nene kwa mũndũ, ndingĩhota. Andũ arĩa hinyagĩrĩria mahike nĩ arĩa marĩ na kana kamwe, twana twĩrĩ no mahike. No he mũndũ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, to gũkua tu, atĩ nginya mũthuri angĩthiĩ njera, gũtuĩke mũthuri nĩ aigĩrĩrwo igenyo kana he kaũndũ gekĩka gwatuĩka atĩ nĩ mũkwamba gũtigana nake kwa ihinda, mũtumia ũcio aikaraga ta wa ndigwa. Nĩ mũndũ andũmĩra SMS ũrĩa ekirwo ngero, aikirio nja nginya na nguo ciake akĩrwo athiĩ na umagare. Ĩni, o toguo ngugĩte ona nĩ ndagĩteirwo, ndakĩingatirwo ngĩikara mĩaka ĩrĩ nja, no acoka nĩ ndacokirio. Nĩkĩo ndĩrakiuga mũthuri e bata. Mũthuri nĩ amenyererwo. Haya, he mũndũ watũma ndũmĩrĩri haha arauga atĩ ũrĩ mũtumia wa ndigwa in laws ti athoni rĩu, matindaga magĩkũria nginya ũgĩcũthĩrĩrio nĩ aya maracera gwaku, maroka gwĩka atĩa, na hau nĩho thĩna mũnene mũno wambagĩrĩria. Na mũno mũno ta rĩu we wĩ ta mũtumia, andũ arĩa manjagia gũthoga nĩ sisters a mũthuri. Nĩguo nĩ ma. Ũngĩmera atĩa acio athogi? Ningĩmera atĩrĩrĩ, in-laws na sister cia mũthuri kana brother cia mũthuri, tigana na mũtumia ũcio wa your brother, mũhe gĩtĩo, nĩ tondũ ona mũtumia waku no atuĩke mũtumia wa ndigwa, tondũ we nawe no ũkue na mũtumia ũcio waku ndũngĩenda athĩnĩke o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ. Ũguo nĩ ingĩenda mũheage atumia acio matigĩtwo gĩtĩo na mũkamatua o ta ũrĩa mũrũ wa nyina aikara, mũrũ wa nyũkwa aikaraga nake. Ĩ na inyuĩ kĩrĩa rĩu mũndũ gũkĩanjia gwĩceragĩrwo nĩ andũ mataramenyeka nĩ ai? Kamau, reke ngwĩre, ndingĩgĩa na mũrata rĩ, ndwagĩrĩire kũnjũria. Oke gwitũ? No oke kũrĩa my brother akĩte? No nĩ nĩ gwakwa. Na mũndũ angĩikara atĩa atarĩ na mũrata? Ũngĩikara no nginya ũngĩcererwo. No igua ndagĩbatiĩ gũka nyũmba ya my brother. No atĩrĩrĩ, no oke, no oke tu Kamau, na ndarĩ ũndũ arĩ naguo. Oke na acere anyue cai arekwo athiĩ no ndagakĩmenyere. Anyue cai na arekwo athiĩ no ndakamenyere. Ndigũtenderia mũno. Kamau atumia ndigwa nĩ tũmendete mũno no amwe ao tiega. Ndĩraherithirio mĩaka 7 nĩ mũthuri wakwa na mũtumia wa ndigwa mũthuri orio akauga nĩ mũtumia wa ndigwa arateithia. No igua kũrĩ atumia a ndigwa amwe matarĩ ega. Ta rĩu he mũndũ ũrauga atĩ we aherithĩtio mĩaka 7 nĩ mũthuri wake tondũ kwĩna mũtumia wa ndigwa mũthuri ũcio arateithia. Koguo rĩu hau nĩho ũthũkagĩra. Mũthuri ndekĩte wega. Mũthuri ũcio niĩ ndingiuga ndekĩte wega nĩ tondũ wa kũherithia mũtumia wake. Mũtumia wake nĩ wake. Ũrĩa mũtumia wa ndigwa wa kando ti wake. Ũmũthĩ ũyũ mũthuri ũcio angĩrwara mũtumia ũrĩa wa ndigwa no amũingate no mũtumia wake ndangĩmũingata. Ũguo mũthuri ũcio ndingiuga acoke kũrĩ mũtumia wake. Ona wagĩkorwo nĩ akwenda mpango wa kando arore gwake makĩria ya mũno. Nake mũtumia ũrĩa wake ta nĩemenye kana gwĩthamba atethambaga wega kana ndakĩnjipondoaga wega ũkorwo ũrĩa nĩenjipondoete wega. Nĩ mũrĩ atumia taũni nginya kwĩjipondoa nĩmo. Ũngĩ wĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga arauga aingatirwo mũthuri akua na indo ciothe nĩ ciaitangirwo nĩ arĩa macioire. Rĩu hau nĩ haritũ nĩkĩo tũrenda kũingĩra ikundi-inĩ nĩgetha thirikari ĩhote gũtũnyitĩrĩra. Ũngĩ nake arauga atĩ gũtirĩ mũtumia wa ndigwa ũtakinyĩtie mĩaka 60. Nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ. Kamau tondũ ndikinyĩtie mĩaka 60 ndingĩhota gũkua ciana icio ciakwa na nĩ athuri na atumia ndwarĩre mũndũ tawe. Ndũngĩmahota. Ũguo ndĩ mũtumia wa ndigwa tondũ nĩ ndigĩtwo. Nĩkĩo twĩtaga atumia a ndigwa, atumia a gũtigwo. Haya. Mwangi kuma Gĩtugĩ Mathioya, Kamau ameongea ukweli, lakini kama sio ukweli tafuta mama mwingine ako na bwana amepokonya mali yake. Ndiranyita wega muno Mwangi we kũrĩa Gĩtugĩ ũrĩa ũkwendaga kuga. Geithia Sofia muno na ũmwĩre nĩ araria ma ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, Ngai Kamau reke ngwĩre nĩ mũthuri wakwa ti gũkua akoragwo wĩra nja ya bũrũri no marĩa nyonete nginya mbara ya mwĩrĩ nĩ hũragwo na tũhũragwo nginya na ciana nĩ in-laws. Rĩu ũcio nĩ mũritũhĩre ũcio rĩu ona agĩkĩrĩte mũndũ ũkuĩrĩirwo tondũ gũtuĩka nĩ nguĩrĩirwo ndingĩkĩhũrĩka niĩ. Aca ndingĩhũrwo no njehere thiĩ ngethe handũ ha gũikara nginya mũthuri ũcio agagĩũka. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ. Koyaga ndĩrĩ. Na andũ marĩ hamwe ti ta mũndũ arĩ wika. Gĩkundi gĩkĩ gĩa Kitwe Maru nĩ kĩhotete kũmũteithia mũkanjĩrĩria nginya maũndũ ta maya ma gũtuma ciondo no nĩ mũhĩtũkagĩra mathĩna mangĩ matiganĩte. Society muoyaga atĩa mũrĩ ta gĩkundi hĩndĩ ĩrĩa mũrageria gwĩteithia? Reke njuge tũtirĩ handũ tũteithĩtio tiga mbeca icio twaheirwo. Mahinda-inĩ maya nĩmo tũreciria hihi thirikari yahota gũtũteithia. Gwa society gũtirĩ andũ matũteithagia tondũ akorwo nĩ ta machibu gũtirĩ handũ mangĩhota gũtũpenyera ũguo matuonere mbeca ĩragwo mũndũ eteithie. Rĩu tũkona thirikari hihi mbirũ ĩngĩhĩtũka tondũ nĩ tũmĩetereire nĩ tũrapromisirwo nĩ Sicily mbirũ ĩrĩ na gĩthuru yahota kũhĩtũka kwa hinya wa Ngai. Ĩngĩhĩtũka no tũteithĩke gĩtũmi-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ atumia aingĩ mũno matahotaga kwĩgũrĩra nginya kamũtu. Niĩ ndĩ mwega Ngai nĩ anyendete Sophia no hote kũgũra kamũtu kau ka naite na kũrĩ ũngĩ ũtangĩhota. Tũkona atĩ korwo thirikari nĩ ĩingĩrĩre ĩkamũhe ona wakorwo nĩ 2,000 rĩ nĩ arĩhotaga gwĩteithia. Thengio. Na wega athuri mekwo atĩa nĩ atumia? Athuri manyitwo wega. Mũndũ anyite mũthuri wake wega wega tondũ korwo nĩ mariũkaga niĩ wakwa ingĩthambagia nginya magũrũ. Atĩ niĩ ingĩthambagia magũrũ Kamau ndirakũhenia. Mũndũ arĩ na mũthuri akoragwo arangĩrĩtwo ahana thigari irĩ na mĩcinga igũthiũrũrũkĩirie atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhutia. Tenderia hau. Hau niĩ nĩ ingĩra atumia na nĩ ndĩmeraga niĩ ndimahithaga acio marĩ na athuri tondũ nĩ twaragia nao na nĩ mokaga rĩngĩ nĩ mahĩtanĩtie. No nĩ njĩraga mũndũ tafadhali menyerera mũthuri waku. Menyerera mũthuri waku mũno. Ta iria rĩ riko. Ta iria rĩ riko rĩtigaitĩke. Tondũ marĩaitĩka nĩ ũkarĩra. Na nĩ ũkarĩra tondũ mũthĩ ũyũ njũĩ niĩ korwo nĩ kũragithia ndoragithirie mũthuri wakwa nĩ ingĩriraga. Ũguo mũthuri nĩ wa bata ũguo? Makĩria ya mũno Kamau. Mũthuri nĩ wa bata. Makĩria. Kindĩra ũhoro ũcio. Makĩria ya mũno. No mũndũ ũtarĩ wekĩra kĩratũ kĩu onaga mũthuri ti kĩndũ. Nĩ ũragia mũthuri wa thaa cigana. Mũthuri ti wa kũrio nĩ mũthuri wa thaa cigana. Tondũ kĩũria kĩu nĩ kĩũru mũno, atumia nĩ moragia na nĩ njĩrĩga kũrio ũngĩ ũmwe. Kaĩ kũrĩ athuri a thaa 1 na thaa 2. Mũtumia akoria nĩ mũthuri wa thaa cigana. Nĩ mũthuri wa thaa cigana. Ngĩmwĩra tafadhali ndũkanorie ũguo rĩngĩ. Tondũ kũria ũguo rĩ nĩ kuonania kũrĩ mũthuri wa thaa 1 wa thaa 2 wa thaa 3. Rĩu ũcio nĩ wa thaa cigana ndakimenyete wake nĩ wa thaa cigana. Ũguo ti wega. Andũ makenete mũno nĩ ũrĩa ũraria. Atĩ ona okorwo mũrĩu. Ona okorwo ũrĩ mũrĩu nĩ waku. Niĩ wakwa okaga thaa 9 na no ndamwendete tondũ nĩ nderĩtwo nĩ mami athuri nĩo indo na mũthuri waku mwĩke ũrĩa ekwenda. Na thaa 9 ngokĩra na ngamũhe irio. Ĩĩ na ndimũrie uma kũ. Ĩĩ. Haya, mũtumia ũcio araria matheri nginya kanitha-inĩ nĩ twamũkagwo. Nĩ mũndũ wanyandĩkĩra ndũmĩrĩri ĩyo na nĩ tuonaga mathĩna maingĩ. Hĩndĩ ciothe wĩciragĩrio nĩ kũmbwo ũrombwo, ũyũ etagwo Nyawĩra. Nĩguo nĩ ma, niĩ kanitha ũrĩa thomaga ndakwĩra niĩ ndithiaga harĩa mbere. Ona nĩ njĩrĩga gwĩcokio hau tũmaũndũ twathire ũguo ngĩmoria mwamena nĩ tondũ ndĩ mũtumia wa ndigwa. Gũtirĩ ũndũ. No mũmenye ti marũa ndandĩkire. Ira application nĩ ndatũmĩte atĩ mũthuri wakwa athiĩ na ngĩehera. Na mũndũ ũrauga atĩ ona ũngĩthoma ibuku rĩa Isaia, Isaia 54 nĩ yugaga atĩ Ngai nĩwe mũthuri wa atumia a ndigwa. Nĩ mũndũ wanjokeria kĩrĩa ngũrĩtie atĩ ũngĩthoma kĩrĩkanĩro Isaia 54. Rĩu mwĩyũmagĩrĩria na kĩ atumia a ndigwa? Twĩyũmagĩrĩria na kiugo kĩu. Atĩ mũthuri nĩwe Ngai nĩwe mũthuri wa mũtumia wa ndigwa. Tondũ maũndũ mothe tũtwaraga kũrĩ we. Ũngĩgĩtwara kũ kũngĩ. Ta rĩu mũtumia ũrĩ na mũthuri ahanyũkagĩra mũthuri we. Akamwĩra ndĩrenda gũkwĩra ũũ no ũũ na ng'ania mũnganĩrie, mũthuri ũcio agateng'era kuona rũhiũ. Agathiĩ akamwĩra ĩ mũtumia wakwa ti wa gũthakĩrwo. No niĩ ndirĩ handũ ndingĩteng'era. Ũguo nĩ njĩtane na igũrũ nĩkĩo twĩyũmagia nake. Mũthuri aheo gĩtĩo. Aheo gĩtĩo. Mũno makĩria ya mũno. Makĩria o ũrĩa ahana, ũrĩa atariĩ. Ĩĩ ndĩramahinyĩrĩria ũguo. Mũthuri e bata. Ĩĩ agenia nĩ ũguo arauga atĩ rĩu ti rĩrĩa rĩa tene tondũ tene nĩ mathambagio rĩu matunyagwo kĩrĩa matigĩrwo etagwo Kĩbugi arĩ kũrĩa Njoro. Niĩ nĩ ndaingatirwo nĩ ũndũ wa mũtumia wa ndigwa nĩ ma ti othe ega. He mũtumia wahikĩte mũthuri wake akĩona na mũtumia wa ndigwa akĩingata mũtumia wa mbũri nĩ tondũ wa ũyũ wa ndigwa. Hai hau naho athuri nĩ mahĩtagia. Gĩtũmi mũtumia ũcio wa ndigwa angĩkorwo ndũkũmũhikia rĩ ũragĩtĩkĩra kũmuoya wake ũgate mũtumia waku. Na ti kũmũhikia ũramũhikia no ũrata. Hau athuri nĩ marahĩtia na mũndũ ũrĩa wĩkĩte ũguo agĩrĩire aikare na mũtumia wake nĩ tondũ mũtumia ũcio wa ndigwa rĩngĩ no kũmũrĩa aramũrĩa. Nĩguo. Na mũrĩa ndarĩ hĩndĩ akamũhikia. He mũndũ waiga mũthuri nĩ mwega, mũthuri nĩ wa bata, aragũrĩirwo V8 nĩ mũthuri wake. Ngari ya milioni 10. Mũthuri nĩ indo. Mũthuri nĩ mwega. Nĩo indo. Ĩĩ na nĩo indo. Atĩ mũnyararagwo nginya nĩ ciana. Ĩĩ nginya ciana. Ndĩna mũtumia my friend nĩ aingatirwo gwake nĩ mwana. Mwana wake? Mwana wake wa kĩmwana. Aya. Matigwo kũrĩa matigirwo kwarĩ nyũmba 2. Mwanake aingĩra nyũmba ĩno rĩ, nyina wao arĩ nyũmba ya ihiga na nyũmba ĩrĩa makĩte mbere yarĩ ya mbaũ akĩmũtiga kũu. No mwanake ũyũ nĩ arumire nyina mũno makĩria ya mũno. Mũtumia ũcio nĩ athamire. Aikaraga Kayore ka 10 by 10 agĩtiga nyũmba ĩyo nĩ tondũ wa mwana. Tarĩria ciana cia ndigwa. Ũguo ningĩenda kwarĩria ciana cia ndigwa, cia airĩtu kana cia anake. Hei aciari anyu gĩtĩo na mũkamenyaga ũcio nĩwe ithe wanyu na nĩwe nyina wanyu. Na mahinda marĩa mũtumia wa ndigwa atigĩtwo, ciana ici mwagĩrĩire gũkorwo mũkĩenda aciari cianyu nĩ tondũ nĩma ti kwenda mendire gũtigwo na mũkamateithagia na mamwĩra ũndũ mũkaiguaga. Mũtige kũmonyararaga. Na angĩkorwo mami wanyu nĩ mũrĩu, reke njihũthĩre kiugo kĩu, angĩkorwo nĩ mũnyui wa njohi, angĩkorwo nĩ mũgũrũki, angĩkorwo ũrĩa ahana, ũcio nĩwe mami waku na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩebũkana nake. Ũguo ikaraga ũmwendete hĩndĩ ciothe. Haya, tatara atumia arĩa marwarĩtie athuri. We nĩ warwarĩtie mũthuri acoka agĩtwo. Haya, na watumia arĩa athuri ao marwarĩte. Nĩma nĩ kũrĩ ndwari cikoragwo ciĩ magigi Kamau mũno makĩria ya mũno. No nĩ ingĩhoya mũndũ agĩe na grace ya Ngai nĩ tondũ gũtuĩka nĩ ũkũheha mũthuri mai ti ũndũ mũhũthũ. No nĩ ingĩenda wende mũthuri ũcio ndakana gũtigĩre kĩrumi tondũ nĩma no ũmũtece na agũtigĩre kĩrumi na ti wega kana akace ciana ciaku angĩtigĩra ciana ciaku kĩrumi mũgũtũrĩra thĩna ũguo nĩ ingĩenda mũthuri ũcio ũikare nake nginya ihinda rĩrĩa mwathani akamũhurũkia. Thengiũ mũno, ciugo icio nĩ cia njoya. Rĩu he mũndũ ũrenda kũgũra ciondo ici ĩ egũkwarĩria atĩa, egũkuona na njĩra ĩrĩkũ tondũ rĩu nĩ wega ũgĩthaitĩra atumia a ndigwa? Aya, mũndũ ũngĩenda kũgũra kĩondo na nĩ gũtiga kĩmwe. Mũndũ ũngĩenda ciondo ici, ũngĩenda kũgũra kĩondo kana kũgũrĩra mamu wao kana mũtumia wake, niĩ nĩ heanaga contact ciakwa. Ndauga njikaraga kũrĩa Kamuru na contact ciakwa nĩ mũgũcioya haha. Ndĩciuge? Nĩ irĩkũ? 0720 687 904. Icio nĩcio. Cokera rĩngĩ. 0720 687 904. Mũndũ ũngĩenda kĩondo ahũrĩre thimũ no anjĩre tũngĩcemania atĩa tondũ ti haraihu kuma Kamuru gũka harĩa tũngĩcemania kana nĩ Ruai kana no ngũtarĩrie ũrĩa ũngĩũka ũngĩũka. Ĩkorwo no thimũ ya kĩondo tu kana ya kũheo motaro mũndũ angĩkorwo agĩbatara, ti maũndũ mangĩ. Ti maũndũ mangĩ, angĩũka na maũndũ mangĩ no ndĩmũrere. Rĩu tondũ nĩ twatuĩkire digital rĩ, rĩu Facebook na Twitter na indo icio ciothe inyuĩ nĩ mũtindanagĩra nacio? Aca, tũtitindanagĩra na icio, tũtitindanagĩra, no nĩ tũrakĩgeria, nĩ tũrathomathomithio nĩ ciana tondũ nĩ ũkĩrĩtwo hana rogu, nĩ tũrageria no tũtirĩ tũrahota, no nĩ tũkũhota. Nĩguo. Ũguo mũndũ nĩ ahũrĩre thimũ ĩyo. Nĩguo. Ndakena nĩ ũndũ waku Sophie wa Mbũgũ gũka kwa Inooro. Kenguhe ndagĩka ĩmwe uge ũndũ wothe ũngĩenda gũkĩgweta. To ngĩgeithanie. Mageithie. Niĩ njĩtagwo Sophia wa Wambũgũ wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩ ndĩrageithia andũ a Nyĩrĩ, ngageithio Thaya, andũ othe arĩa maranyona TV-inĩ na ndĩmere nĩ ndĩmendete, na makĩria hinyĩrĩria atumia ndigwa tondũ nĩo ngoragwo nao. Nĩ ndĩrenda mũthondeke ikundi na nĩ tũkwambĩrĩria gũka kũmũcerera na wanthu atumia arĩa marĩ na athuri mende athuri ao na mamanyite biũ na mamatuge ũrĩa wothe makwenda, na warĩa matarĩ na athuri single mothers nĩ maiganĩre tondũ rĩrĩ athuri mekuo matihana ta ithuĩ tũkuĩrĩirwo. Ũguo nĩ matige kwĩhanania na ithuĩ na matige kuga ũũ matirĩ na athuri, nĩ macarie athuri arĩa makũmahikia. Nacio ciana cia atumia ndigwa, hei atumia anyu gĩtĩo na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Njoke njokie ngatho na njuge nĩ wega nyina wa Ndirango Mĩrĩngoreti harĩa ũrĩ ũnjĩrire ngũgeithĩrie rangi wa mbeca nĩguo ũyũ tũrĩ naguo haha na nĩ akũgeithia. Thengiũ, ndakena, asante sana. Yuma ndereti ya gũthaitĩra atumia etagwo Sophie wa Mbũgũ, gĩkundi kĩo nĩ gĩa atumia ndigwa gĩtagwo Kito Maalum, makoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kamuru, Ruai, Kasarani, Nairobi County. Wambui wa Gĩthũrai akinyire tene nĩwe megũkorwo na Njoroge wa Gĩthĩnji ithaa-inĩ rĩrĩ tũgĩkũngũĩra ngatha, no nĩ thutha wa kũinĩrwo nĩ aini aitũ na tũmenyane nao makĩria. Ndithiĩte ndĩ o gũkũ, ti ta gũkũ kumagwo, njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, ndakena mũno rangi no ũrĩa.